Barothi TV, wega umagana muciĩ. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere mejo wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ũreri wa Barothi wa Thayo TV, ndakũnyita ũgeni mahinda mangĩ o haha, ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa gũkũiga muoyo, ona nĩ gũkorwo njigĩte ho ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thengiĩ nĩ gũtwĩrorera na mũno makĩria kwaga kuma haha mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo atĩ wĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na njĩra nene. Ũndũ ũcio nĩ tũmenyete kuma bũrũri ũrĩa wothe tũkinyagĩra ũrĩ, ngatho nyingĩ mũno makĩria. Mũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC ĩndĩ mbere ya ndĩmũkaribicĩte nĩgetha tũkũmenyithie kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩcira nake mũthenya wa ũmũthĩ. No wega gũkũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, arĩa wĩra wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũthondekera floor cia nyũmba ĩyo yaku ũraka, stairs, corridor, faranda na kũrĩa igũrũ, kũrĩ apartment ĩyo ũraka, flat ĩyo ũraka, bungalow ĩyo ũraka, flat roof ĩyo ũraka, and any other type of house including mashukuru, makanitha, thibitarĩ, iganda na mwako ũngĩ o wothe ũgakorwo naguo. Express Terrazzo Center wĩra wao mũnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ megwĩkĩrĩra Terrazzo kana magũthondekera na magũthakarĩria furo iria ciothe wonaga ina mahũa, icio ikoragwo arĩ Terrazzo. Rĩu aya nĩ mũhĩgĩrĩire na magatigĩrĩra atĩ ũcio nĩguo ũrĩa wĩra ũrĩa mekaga every single day, na koguo makagĩa na experience ya ihinda iraya ya gũkorwo makĩruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matiũrutaga o maũrute tu, gĩtũmi tondũ kũrĩ andũ maũhunyagĩrĩra ũgacoka kuona floor yaku nĩ yambia gũthitia gĩthithi. Aya matigagĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria, na toro ũguo tume na mabundi ya gwĩka installation, magakwenderia material na oho magatigĩrĩra atĩ installation ĩrĩa meka nĩ kĩndũ gĩgũtũra gĩkũgucĩrĩirie matukũ maingĩ. Ũkũmahũrĩra thimũ namba 0798333000, 0798333000 kana 0798008008. Ningĩ no macerere harĩa Eastern Bypass, ũhetũke Kamakis harĩa mbere nĩ kuona thibitarĩ wa RFH. Ũhetũka ona ndwĩthie haraya, ndwĩthie mita 300 ũtonete signboard cia Express Terrazzo Center. Mahũrĩre nĩgetha mũcire nao
nigetha we urambiririe gwaka kana we mwaka waku gatagati kana we mwaka waku kinyita handu wikirwo terazo ukorwo kiaria nao ndikiririe na kuria gwa kambuni ya Villamax Properties Limited aria mari na mugunda marendia haria Matu. In fact mugunda ucio kuma Thika gutire handu uraingira urathie straight ginya mugunda-ini kuona ukomeire Thika Garissa Highway kuma Matu guthie ho ni ndagika less than 20. Mugunda ucio radio ngiri magana mana o buroti na ni buroti nini muno itigarite cia 50 by 100 na deposit ni ciringi ngiri 50 urihe cash kwa ihinda ria mieri ina waigirira 50,000 ciringi within 4 months ukorwo kirikia na thogora ucio ni inclusive of title deed social amenities iria ciothe ikoragwo mugunda ta mai mahitukiirio hau thitima ikirire mugunda thiini na icio ni kindu urona ti kwirirwo ni kuirigire na gwekirwo gate na kuma haha guthie mukawa wa Thatha Hills Resort no ndagika imwe na no igwo ni highway koguo gike ni kindu prime na no nyende waranĩrie na ukotukira 0798008008 kana 0705327268 undu ucio korwo mwega mahurire ro riu wigwatire kanyamũ haria Matu mahinda mega magaribisha ndungata ya Ngai Reverend Maina. Karibu sana kwa Barothi wa Thayo TV. Lakini na gukuona ringi thank you muno na twirigaine muthenya uria wa mahoya niguo yes one ndakena geithia mwiroreri thank you muno mwiroreri wa Barothi TV ndakugeithia na ngeithi cia andu a Mwathani ni njui mwega na Ngai ni akumenyereire o tore nani Mwathani amenyereire mbere maundu mothe Barothi no nyambe njokeria andu ya ngatho ni tondu wa muthenya uria turari na mahoya yes ndironire andu aingi ni mareyumiritie aria mataramenyaga twakorwo online marari kuria kanitha-ini bypass ya gitauni na turakinyitanira wega na mahoya macio ni tuonete Ngai na no tuguthi na mbere na kuhoya ni tondu no kurathi kurituhite na kira kiri tuteithia no mahoya ona ngiuka uguo ni nguigua nie ndiye kana ni Ngai ukunjaragiria kana ni gwiciria kana ni ki Ngai gwithika kiundu Barothi ni twagirwo gutwara mahoya kuria Gikomba tuthi tuhoe na andu acio tondu mena kiriro kinene muno na mucayo munene ni marabatara andu akumomiriria koguo tungigia no ndu ucio no korwo imwega ni nguiguithika kiundu kiu na ndi undu ucio ukiri atia ndi ndakorwo ngiciria horo wa Gikomba na tungitwara mahoya ri ni njoe ngoro cia andu acio no ihone kungigia mundu ngirutira aige ni ekurugamirira undu mara mothe marabatarika ri ithu ni tugutwara mahoya tuthi tumiriria wira itu no kuhoya nigetha kinya mitambo teno tugakimiruta studio tukamitwara hau tukahota gwika maundu mara mothe maragibatarika na wa ukorwo mahoya macio no mahonie ngoro cia andu acio ona mundu ungi wi hanene ona tukihoyagira umomori ugiku wa manyumba twina hinya na authority wa kurugamia na mahoya na ndiraiguithika uguo riu nie ndikiri na uru ngoro yakwa ni njega no muthithie na maundu maingi no andu mamenyerete ona ndumiriri na maya kurigana no hunjagia ara mafuataga Facebook ri page ni ara goka magwetera ginya ritwa ria kanitha tondu andu ingi moere Reverend Maina au TC gukira ginya kanitha guo mwenye ginya ritwa moe muheani wa ndumiriri na ni hunjagia ngirora page yakwa ya Reverend Maina au TC ni ukuona Sunday ni hunjagia na kuria TikTok no tukihunjagia no hunjagia njehereire ni tondu ni gukire maundu maingi ta huai gwakanite vai ai wi no ni ndicireragira huaire ke nguire andu maheo musomo ni ndungata imwe kana ni ndona ndi ya haja we reke nguire mana witaga cai ndona ndi ya haja ngiingira naiga kamuirio kinyarita reke ni ndireragira muno TikTok tondu ni thio gakora ni guthukirie ngoro no Ngai witu akiroro mwega na maundu macio ni ndamono no ko ndina mona mothe ora magithiete ni no nyende kuga ihinda riri tiria kurwa ihinda riri tiria gucambania na ihinda riri tiria guthukia ritwa ria Ngai tondu riria maundu ta macio marekeka na marekeka kuri atungatiri acirika ni mekwaga mwihoko na it's actually shameful tondu rimwe
he image kanitha nĩ image ya Ngai na koguo tutira reflect Kristo twambia gwika maruta macio nĩ wega maundu macio na nĩ wega ona ahunjia manyitane magari kumaregulate tondu maracambithia kiugo kia Ngai tukatiga kuona ahunjia matĩkĩte na mahetwo gĩtĩo tukambia kuona iũndũ itari njega maundu macio ti mega na nĩ moru muno na he muthenya ndirakwirire haha TikTok ri nitayukite kunyararithia uhoro wa Ngai very true na andu maga ugi TikTok ni guti andu aingi ni kuruta andu aingi kanitha na ni gutuma ciana nyingi ciure ko ni ngwenda kuga ndungata icio cia Ngai tono njugina na ndungata cia Ngai ona muheshimiwa angehera gitiini etagwo muheshimiwa ni no ndimehoe tu matige maundu macio tondu matiraka ni kumomora maramomora na magatuma kinya andu na mendete Ngai macoke na thutha very true ona njoke njaririo na aria angi maingiraga online tondu no kuthia ugakora kinya kwina andu marona platform makaheo kanya ga gucambithia horo wa Ngai na he undu ngoretwo Ngai akinjariria ngeyuria niki kiratuma muhunjia akaingira akahura kanitha na akauga kuhotha ni uru akaiga guthi kanitha ni uru ndeiguire kinyogi akiuga kinya gwikira kora iria twikiraga ni mihianano ngofia iria ciikiragwo ni mabishofu kira kinene ni mihianano na mundu ucio anekira no ria ndahoyaga Ngai ngimwira anguririe horo ucio ndeiguithika Ngai akinjira ndaigua Ngai akinjira andu aingi ni aria manageria kanitha ikarema ageria kanitha yare mari na kuoga shirika mekumuma thuthari akona njirire njega ni kuhura ndungata iria ingi angi nao mananjia kanitha sikarega kunyita kuringana meciria mao uria mangienda no ni kwenda kumwira kucambicura ndungata iria ingi tikio kihonia na tikio kingituma ati Ngai akwende na ni wega ukira andu uru wa kanitha na uru wa ndungata iria ingi ni wega wire andu wa maruta kanitha-ini ri o hau utanehera ri ukamera wa maroria ku na wa matwara ku tondu ngitiga andu o uguo wa maruta kanitha no cogomera ikaragai uguo na ni uru monie kuri ukumatwara na nyumiririe mwiroreri haha witikira wetikirie kiambiriria gutire no horo ungi mweru ukite ukaima iguru tigo horo uria waiguire o kiambiriria tondu ni guguka arutani aingi muno na ihinda ni ikinyu o mundu agoka na urutani wake ungi agoka na urutani wake ko tangirumia uguo onire ni muciari nyumba-ini ya Ngai uturire Ngai ucio tondu na maraturuta horo-ini wa Ngai andu aya marereirwo kanitha-ini magakinya handu makanya na gwitugiria uguo kumuhoera Ngai tu mwende Ngai na mundu atungatire Ngai endete riu ni ndigitagwo Reverend Maina wa OTC na kanitha witagwo Born Again Evangelism Church ukoragwo haria town haria OTC stage ni ya Murang'a wi hau ni ugutuona na ni turaga kanitha munene muno haha bypass ya Rwai hakuhi na hoteli etagwo Afro Sayari twi hau stage etagwo Samata ngerage gutariria mundu ngarigwo ngumutariria turona ni haria ndaingirire ri ndambete kwa hetuka ngihura yutani okay ndio mwali ngene mugwikira design board kire hau bara na ndikiriheire gwa kanju no gwikiro gitigetie gwikiro etagwo stage ya Samata mundu imite na Kamakis umira Samata kanitha i hau waigo stage tu wihugure na thutha kanitha ni ronekana umite na Kagundo Road oya tukari torathi na Kamakis uge wigo stage etagwo Samata ni stage imwe ugukira bara cieri kanitha ironekana haria mbere na ndirakena muno ni tondu wa wira uria mwega muraruta na ndirona material maria murenderia andu material mega muno na ngakena muno tondu ni ndigicerangite kwarata makoretwo me mabururi matiganite na ngaigua mundu anjira guku ni baruthi wanjikiriire guku ni baruthi uthakariti kinyanga moria iguku gwathakara uri guthondekeirwo ku na rekere tondu nyonete nyumba ciganona na ithuĩ tugikiuga ona ni nyumu gutwikirira cia kanitha Express Terrazzo na megwikira Express Terrazzo cio nio mare riu ni nyumu gutwikirira na ni tukenete muno ni muraruta wira mwega ni kanitha munene muno by the way ni kathindu we ngwicirie ndu na icira Ngai thutha wa guikara tent ni miaka iyo yothe ni ungirahitirie muno ngira muicirire oi mwathani iguru gukire Ngai ngirigo mundu wa Ngai akinjia ni aranga kare no yothe akaga na ni ndiciragia no uthothania na ihenya no no urore twaragia wa kanitha iyo no no guokire no na kinya ukite ukamihituka ugecianira hau mbere ndo ndingia imagine mwaka ucio niguo na no gakwira atungatiri watu gwakira Ngai kigongona invest na he mundu hunjo ngi waigire atiriri
ukiambatia nyumba ya Ngai ri yaku ndigatigo thutha yaku igakorwo itongoretie no nie ndaugire hakwa gwamba gwakira Ngai na ndarikia gwakira Ngai ni njui Ngai no akahe gwakwa na njire andu ati traso yo turekira ni ngenete ni tondu andu aria matuhete support tondu irahuthira 1.4 yes icio irahuthira na riu tuonete 400 iria andu matutumiire uguo magana mana ma 40 na ni turehoka Ngai mundu wothe wi hau wititwo gwakira Ngai tondu Ngai aigire aria Ngai niwe ugwicagurira andu aria megwaka kanitha ucio na Ngai ni uyu uria ageka nao ndanatariria maundu mau ndikwenda kumaria na ni njui kanitha yo yarika kuri andu megutura mari arathime kuri andu mekuhonio ni wega kwenyitithania na kigongona kiu kia Ngai na njire kigongona kiu andu njire kigongona kiu haria gikinyite ni Ngai ucagurite andu tondu ithuĩ tutiari na mubango wa gwaka kanitha igana uguo tutiari mbia tutiari ciakea tutiari atia no Ngai witu ni aturuiriire agacagura andu ndeciragia ringi ni arata aria ahakuhe muno megwaka na aria mena igweta inene na mena mbia no ngakora ati Ngai ni gucagura aracagura Ngai akinjira ndikamage koguo ni njui ona ni tukuona mbia icio ingĩ itigarĩte na twikire na ngwĩciria ona inyuĩ nĩ ĩgũkorwo ya kanitha ya mbere gwĩkĩra nĩ nene biũ by the way that's true na rĩu ona yekĩrwo rĩu nĩyo ĩkarĩhagwo harĩa mũkonia andũ ũrĩa mwĩkĩraga nĩgetha nginya hunjia mone nĩ mwĩkĩraga makanitha exactly ĩni yes rĩu niĩ ndina ũru ngwenda tũingĩre ũhoro-inĩ wa Ngai na ũhoro-inĩ ũyũ nĩ ngwenda kwĩra andũ ndũmĩrĩri nĩ heanĩte o cia kũigana na andũ nĩ monete maũndũ marĩa ndanarĩria haha gĩtĩ-inĩ gĩkĩ maingĩ nĩ mahingĩte na niĩ nĩ ngwenda kwarĩria atongoria aitũ ndĩmere ihinda rĩrĩ ti rĩa kũrũa ihinda rĩrĩ ti rĩa kũmenana gĩtũmi kĩa njuge ũguo barũthi haha no twaikarĩte hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tũkĩra andũ ihinda rĩrĩ ti rĩa kũruma mũthamaki ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gweterera Ngai arute wĩra wake tondu ũteithio witũ ndũrĩ gwĩ thirikari wĩ guoko-inĩ kwa Ngai na tondu nĩ magire kũigua rĩ tũkĩmera mathĩna marĩa mekuo rĩ no mo magakorwo kuo na nĩ magakorwo me maingĩ rĩu cũthĩrĩria ciugo iria twaririe irumire rĩarumagwo mũthamaki nĩrĩo mũthĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo ararumwo na mũnini wake nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere tondu andũ aya nao nĩ maregire gũthikĩrĩria anabii ao nao Akenya makĩenda gũthikĩrĩria anabii a kuma na nja nĩ ũronire ũgwĩtwo Ben Hinn na ndarĩtie ũhoro wake mũno thutha wa gũka na kwaria na kũihũria andũ nĩ kũrĩa kĩrĩa Nyayo kũihũria andũ thutha wa gũcoka na kũu rĩ thutha wa gũikaranga wiki cigana rĩ aracoka we ararekereria gakiripu araiga maũndũ macio mothe aragia ti Ngai wa mwaragĩria nĩ maheni mau marĩ maũndũ make tanjĩra barũthi twarĩtie mĩaka igana haha no twĩtie andũ tondũ nĩ andũ a Kenya makĩihũrĩte kũu no twĩtie andũ maihũre ũguo tũmere ũrĩa Ngai augĩte no twĩtie andũ metĩkĩre gũka maihũre ũguo tũmere Kenya twagĩrĩirwo gwĩka ũũ no andũ matiendaga anabii ao no maigua mũndũ kuma na nja nĩ atĩagwo mũno ona nĩ merutagĩra mũno niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra tĩagai anabii a bũrũri wanyu tondu nĩ maragĩrio nĩ Ngai na kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ ndĩmwĩre gĩtirĩ guoko-inĩ gwa atongoria kĩ guoko-inĩ kwa Ngai andũ arĩa mũramomorerwo andũ arĩa mwĩna mathĩna matiganĩte andũ arĩa marathererio nĩ maĩ ũteithio wanyu wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondu na rĩrĩa kũrarĩ na mũihũro kũrĩ andũ maraheirwo irio icio ticio ũrarĩa kinya ũmũthĩ ũyũ wĩhoke Ngai atĩ wĩna Ngai nĩ kũrĩ na maũndũ ũkũhota gwĩka ona ũtegũteithio nĩ andũ Ngai nĩwe mũkũrori wa mahinda mothe thirikari ĩkũroraga hĩndĩ ĩrĩa mũiyũro woka gacoka ĩkariganĩrwo koguo rĩ thaa icio andũ aririkana wĩna thĩna kana nĩ kũrĩa ũrĩtwo ona kũrĩa marateithagia andũ nĩ mararirikana arĩa maheirwo 10,000 no ti thiru ona ngwĩciria ithaa rĩtiathirire itathirĩte kaĩ mũndũ therereirio indo rĩa waheo 10,000 nĩ nyũmba kana nĩ kũrĩa koguo niĩ ngwenda andũ mehoke Ngai na niĩ ũhoro ũyũ mũiguaga ngĩaria niĩ ti wakwa nĩ wa Ngai we wĩtĩkagia Ngai akũrathime na tondũ gũtikĩaga andũ makoragwo me against na ũrĩa ũraria niĩ ndigua ndĩ na thĩna na ndikanoga tondũ nĩ ũhoro wa Ngai athĩkĩra ndũmĩrĩri cia Ngai moritũ marĩa marĩ kuo na njĩra atongoria ti ihinda rĩa kũrumana ũhoro ũrĩa twaragia ndĩrakenire mũno tondũ nĩ ndĩronire ĩtagwo atĩa nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩrĩmbĩ Sunday nĩ nderoreire na ngĩigua Waititũ
aria kaundu gakingenia muno ngira Ngai ni wega ati ndumiriri itu ni hanjia kugwetwo ni mundu akiuga atiriri Mount Kenya gubango mahoya ma kurekanira andu marekanire na haiga nie ni ndahitirie ni gukirira muthamaki ona angi ni mahitirie ona toithwi wiki atongoria ona mama boga no mokanireire gubango mahoya na kiu nikio tuturaga twaragia na kirege gutuma Mount Kenya hone ni mabange mahoya ti ugo kurero ati turekanire no ugo mundu araiga social media Ngai etereire kuona giko na giko giki giekika Mount Kenya ni kuhona no kiaga kwina thina munene muno tondu mahoya maya ni mamutaratara uria Ngai augite mahoya koguo atongoria othe nyitanai mubange mahoya kure Mount Kenya na mwenda kumenya uria Ngai augite nie ni ngumwira ndikumuno hatone ndimwendete na ngenda bururi witu riu nie ngwenda tuigue kiugo kia Ngai tuone andu meho metagwo Afilisti na andu meho metagwo ciana cia Isiraeli ni Ahibirania ikundi ici cieri ni ciaturaga irwaga bara na bara iria yari kuo maundu ni mecokagira tondu bara iria yarwagwo ni Afilisti umari na hinya rimwe ni makoragwo mena hinya wa kuhura ciana cia Isiraeli ona mari andu a Ngai tondu ti kuga ati wi wa Ngai ati mathina matingi gukora buruthi ona wi wa Ngai mathina ni mokaga buruthi ona wi wa Ngai mathina ni mokaga na Ngai agacoka kuruta thina-ini ucio kiria wi urabatara ni ngwataniro yaku na Ngai tano ni ndironire muthenya wa ira ni ira ndironire kana gakwa kaigatezwo cukuru kaigatezwo cukuru ri karoka story ria karaheire ri ndirona haha hena maheni ndaiga ni ngwenda guthie cukuru abangite guthie rucio na ndabanga guthie rucio ri ngona kana gaka ni ta karenda kura ni ta hena kaundu tondu rigo maigatito mes twana tutatu tikuga ati tondu muhunjia na wi bishop mwana waku ndangihia tikuga ndangigata cukuru tikuga ati wi bishop mwana waku ndangituika mukora tikuga ati wi bishop ndangito wa nugu no eto kiria ithuĩ turabatara ni guikara hari Ngai na twithaithanirire tondu na riria kwaritu hatuikara hari Ngai uteithio witu uriuma hari Ngai rĩu nĩ ũhumburie thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 13 turutie haria 5 tuone Afilisti hinya uria mari naguo maturaga magagagia ciana cia Isiraeli maturaga mamagithagia thayu o tore muthenya wa umuthi ni kuri na roho wa Afilisti uria utumite uture we wagite thayu kuri na roho wa Afilisti wa kunyitire kuri andu maturaga magucukumaga ona ngi ni family maguturagia igoti-ini tondu roho wa Afilisti wa wiru wa kwenda kunina no uraruta wira Afilisti aya ri niki giatumaga rimwe makoro mena hinya na andu aya ni aria manyarithagia Ngai andu aya ni aria maturaga mahuraga andu a Ngai tondu ciana cia Isiraeli hindi ya ciaima njira-ini ya Ngai mageka maundu maria matakenagia Ngai aheaga thu ciao hinya ikamahura nigetha macoke raini-ini ngienda kuga atiriri tukihumbiriria ibuku riu ni kuri mathina mokaga magakora bururi ona magakora we ona magakora atongoria ona magakora atungatiri no matiukaga nigetha Ngai atunine mathina macio mokaga nigetha tucokerere Ngai tondu ni kuri mathina mokaga nigetha matuige raini-ini ya Ngai umuthi ureke ngwire baruthi mathina mangithira bururi wa Kenya gutuike andu othe gutire mundu wina thina bururi ungigia na thina utari wonekana tondu gutire mundu utagikorwo na mucinga tondu mundu atonga kindu kia mbere ni mucinga gate borithi na thigari na ngui riu thaa ici we ngire na mucinga na ni haha twahingĩca na tukiuma haha no to no riri mathina matigathira ni kwenda gukwira atiriri kenagirira ni tondu wori uri tondu uguo ri Ngai ni akui na ni hotaga kuhoya ni kuri andu mahoyaga mena mathina maingi muno no riria Ngai amambararirie ni mariganĩirwo kuri andu mambataga kirima mathiaga prayer center magathie ngurunga makehinga kwima kuria na kunyua no ni makinyire haria mendaga riu matiririkanaga Ngai ucio no ngwenda gukwira atiriri hindi ya mathina ikaraga kwa Ngai hindi ya mawega ikaraga kwa Ngai tuinaga rwimbo tukauga atiriri riria ngoigua ta inginoga ri hinya mweru ri ni heago ngomereria ngakinya ndoka gukomereria ngwire atiriri
ona riu uraigua ngoro yaku inogete ri ni kuri andu manogete ni ciana tondu ni kuheire pressure muno ni kuri andu manogete ni kuona bururi hari okinyite andu mararira utuku na muthenya no ngwenda gukomereria atiriri riria ukuigua tongenoga ri hinya mweru ni uheanago ndukuheo ni gavana wa kwanyu ndukuheo ni MP wa kwanyu ni Ngai uheanaga hinya ucio haleluya riria waigua tokunoga ni kuheanago hinya ungi ngo yako na itimu riakwa ri ni maandiko ma mwathani ni thomaga kiugo kiu tondu ngo yakwa ri ya kugitira mauru ri ya kugitira mirimu ri turero ni maandiko ma mwathani we namo we ni thomaga kiugo gigakomereria ni thomaga kiugo gigagukinyukithia we uria ciugo ici reke tuone Afilisti uria mekire ria magire na hinya makihana ta megukirira andu a Ngai makihana ta mekunina andu a Ngai no Aisiraeli makinyitwo ni guoya ni 13 kurutia hau 5 13 kuharia mwariga 5 Samueli wa mbere verse 5 na Wafilisti makiungana niguo marue na andu a Isiraeli mari na ngari cia ita 3,000 na atwarithia ngari icio 3,000 na cio thigari ciao ciarĩ nyingĩ ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria nao makiambata magĩthiĩ makiamba hema ciao kũu Mikimashi mwana wa irathĩro wa Bethiaveni. Rĩrĩa Israeli monire atĩ marĩ handũ horu mũno na ita rĩao nĩrĩa hatĩrĩirio mũno makĩhitha ngurunga-inĩ na ihinga-inĩ na gatagatĩ ka ndwaro cia mahiga na thĩinĩ wa marima ona marima-inĩ ma maĩ ona Ahibirania amwe nĩ maringire mũrĩmo wa Jorodani magĩkinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. Saũlũ we mwene atigĩtwo Gilgali na cio mbũtũ ciothe cia ita iria ciarĩ hamwe nake nĩ ciainainaga nĩ guoya. Nake agĩeterera mĩthenya mũgwanja ĩrĩa yatuĩtwo nĩ Samueli no Samueli ndaigana gũka Gilgali na andũ a Saũlũ makĩambĩrĩria kũhurunjũka. Okay, tabokinye hau ungithoma uhoro ucio wa ciana cia Isiraeli uraturuta wega ati Afilisti mari andu aingi maingihite o ta muthanga na andu aya ni mehariirie kurwa na ciana cia Isiraeli kiugo kiaiga atiriri hindi ria Isiraeli maiguire uhoro ucio ri na makimenya Afilisti ni mambite hema ciao na makehariria nigetha mamahure Biblia yuga atiriri makinyito ni guoya makigia na kimako kinene makigia na gutuika nda tondu baruthi reke ngwire thiini wa maundu maria mothe ukoragwo namo gutiri kwaga undu wana gukora kana ukaigua ugakumakia wanaigua gatuika nda o rimwe taru ni kwende ndatuikite nda o rimwe tukite tukenda kuninira kanitha haria OTC ni thirikari na tukero tuthame na ni nguririkana mieri 3 ni ndanyitirwo no ngiregana kanitha na ngimera handi guthama tondu ni mugambo wa Ngai no ni kuri andu mandigire hindi yo tondu ni kwagire na roho wa Afilisti warahukire nigetha onine uhoro wa Ngai amwe magituika nda makiona nie ndikuoho ni tondu wa kanitha nie ndikuoho ni tondu wa muhunjia no nie ngirugama ithenya-ini amwe makiura na amwe ngitigo nao uguo noguo Aisiraeli nao riria maiguire ati aria ni mebangite makimenya andu acio matokorwa bara matiruaga kabara kanini maruaga bara nene kiugo kia Ngai kiuga atiriri magikiura magithie kwihitha haiga amwe magithie marima-ini ma mai aria angi magithie ngurunga-ini cia unduire na aria angi magithie kwihitha githaka-ini kuria kwina mahuti maria maruru. Ndenda kwariria mundu muthenya wa umuthi ninjui ni kuri na maundu magutengeretie ninjui ni kuri na hema cia mbito ni tondu wa muturira waku ninjui ni kuri na hema cia nambo andu magibanga gukunina ninjui kwina hema cia nambo andu makienda ubuto wira ninjui na mathina mangi uragerera ni hema cia mbiro ni tho ciaku metuite arata makiuga ndugakinyanira makiuga maundu maku gutiri hindi makagacira ndoka gukumireria Aisiraeli ria mamenyire uhoro ucio ni kumaka mamakire na makinyito ni guoya nie ndoka gukumireria ngwire atiriri mathina macio ragerera moritu macio ragerera
onokorwo nyumba no iramomoro, onokorwo kwina muiyuro wa mai, ndoka gukumireria ngwire atiriri ni kuri na njira. Thutha wa nduma ri ni utheri yukaga, thutha wa kunyaririka ri ni gikeno giukaga. Mathina gutiri hindi makaga guka angikorwo ni makoraga ciana cia Ngai. Mathina gutiri hindi makaga guka angikorwo kinya Jesu we mwene ni atunganire namo. No ni atiriri thutha wa maundu macio mothe ri ni atwikire wa gutoria. Onawe ndoka gukwira atiriri, onawe urorete njira ya gutoria. Tiga kumakania acio maguthiireire, tiga kumakania Filisti acio magutwarite igoti-ini, tiga kumaka ni acio marenda gugutunya indo ciaku. Ndenda gukwira atiriri, iguru ni kuri Ngai. Utwiciragie meciria mega, meciria ma thayu, meciria ma gikeno. Na ngenda gukwira atiriri, uhoro waku ri tamenya ni ukagirira thutha-ini. Hau urona ukwireire ngoro, hau urona ukinyite mwisho, onokaga njira ni hari na njira. Hau urona hatari njira ri hena njira. Ngenda kumiriria kinya andu arĩa me mabũrũri ma nanja. Ringi ni twaragia mundu kaigua ena thina muingi muno na ni muhatike. Ono kaigua ewira yes na kuja. No ni atiriri kwina mathina marakora mundu ucio ukaga thayu. Ndoka gukomereria atiriri andu acio marakonyarira ni Afilisti aihinda riri. Na Afilisti acio ihinda riri ndenda gukwira atiriri matire na hinya. Gwenda uthomere raini ya riri, raini ya 5 verse 5. No Afilisti makiungana niguo marwe na andu a Isiraeli mari na ngari cia ita 3,000 na atwarithia ngari icio 3,000 na cio thigari ciao ciari nyingi ta muthango uria uri hugururu-ini cia iria. Nao makiambata magithie makiamba hema ciao kuu Mikimashi mwena wa irathiro wa Bethi-Aveni. One no igua andu acio matiari anini, andu acio mari aingi, ngari cia ita ciari 30,000. Andu ningi 6,000 ndukone tari andu anini mathiete bara, ni andu aingi muno. Na ngari ici umenye kinya mandiko ni maraiga kinya ni kwari na andu angi aingi mahanaga ta muthanga matangiatarikire. Nawe ndenda gukwira atiriri gutira makania mathina macio maingi mahana ta muthanga, gutira makania ni ngari cigana cia ita kana ni andu aigana a ita manarwa nawe mehithite. Ona ngimana rwa nawe ki mahoya makiende gukunina na mahoya, ona ngimane hinga kuria na kunyua ni tondu waku, ona ngimaturaga makuhuragira thimu cia gukomakia, ona ngirigwa kura ringi ni mutungatiri na kwa akwiraga ringi mukiari uguo tondu ndweka uria arenda agakwira nawe ni ukuona agagwetigirithi ugetigira ni tondu ati ni ndungata. Ndoka gukwira atiriri ihinda riri ri gutira makania Afilisti ni aigana, gutira makania thuci kuga atia, gutira makania makuheire ha. No ni atiriri ona maingi hata muthanga tiga wone uria Ngai egwika. Tuthiraini ya 6. Hindi ria andu a Isiraeli monire ati mari handu horu muno na ita riao ni riahatiriirio muno, makihitha ngurunga-ini na ihinga-ini na gatagati ka ndwaro cia mahiga na thiini wa marima ona marima-ini ma mai. Thiraini ya 7. Ona Ahibirania amwe ni maringire murimo wa Jorodani magikinya bururi wa Gadi na Gileadi. Saulu we mwene atigitwo Giligali na cio mbutu ciothe cia ita iria ciari hamwe nake ni ciinainaga ni guoya. Amen. Nitwaigua wega thutha wa Isiraeli guko ni maingiria guoya na makimaka, matiagire na meciria magukaira Ngai tondu mari na muthamaki wao uria marikitie gwithurira wetagwo Saulu. Na ni ukuririkana ugicoka thutha wa mandiko macio ni ukora Aisiraeli Saulu ndari muthure ni Ngai, ni andu mamuthurire. Ona riria Samueli ageririe kwaria akiuga ti uyu, andu makirega makiuga uyu niwe tukwenda, uyu wina githithi kiega, uyu wina warie mwega, makiuga uyu niwe tukwenda nigetha atuthamakagire. Ni wega wiyuria atiriri niki giatuma methurire muthamaki macoka mari athina. Kai uthamaki wa Ngai ungikiuma thutha ni thina, ungikuna uthamaki wothe kwagia na mathina, ungikuna uthamaki wothe kwanjia kugia na ithingithia, ungikuna uthamaki
uthamaki wothe kwagia meihoro, ungikona uthamaki wothe nyumba cianjia kumomoka, ungikona uthamaki wothe wanjia gukanirira, menya Ngai ni eherete, tondu ihinda riu nirio riu turi. Na nikio urona uthamaki wanjirie na kanitha, no riu uthamaki nduri kanitha-ini, tondu kindu giothe kiria andu methurira Ngai ni kwehera eheraga. Ona ni kuri andu methuragira utonga makendia aciari ao kwa ngoma nigetha matonge, ni kuri andu methuragira kwendia ciana ciao nigetha matonge, ni kuri andu methuragira gucambia Reverend Maina wa OTC nigetha matonge, ni kuri methuragira kuingira TikTok o monetu makinyararithia uhoro wa Ngai nigetha maikare uria marenda. No ndoka gukwira atiriri, Saulo Biblia yuga atiriri, ona hari muthamaki ri ekuria Girigari ri andu othe makimurumirira, tondu ni moe makinya he muthamaki niwe final, niwe wina jesi, niwe ngiathana. No ni atiriri, uteithio wa ciana cia Isiraeli ndwari kwi muthamaki witagwo Saulo. Umuthi uyu uigite mwihoko waku kuri andu, umuthi uyu uigite mwihoko kuri atongoria, okorwo ni ukwenda Ngai age hamwe nawe na guteithie. Kugwatwo ni kirumi ri ni mundu uria wihokaga hinya wa andu a guku thi. Eheria meciria maku kuri mundu ucio wonaga tari we Ngai. Biblia yaiga ati makiurira kuri Saulo kuri Girigari, meciritie makinya kuo ni mekugacira, no na mari kuo ri mari orona guoya, tondu Ngai niarikitie kweherera Saulo. Ni uru kumaga kindu thutha kana kuma mundu thutha urikitie kwehererwo ni Ngai. Umuthi ni kiorona kinya kwina makanitha mareka vituko, ukona kinya kwina makanitha ati mama kanitha wa Ngai, tukona TikTok ukitwaro condom ati ni kiheo condom nyumba-ini ya Ngai. Andu magiriire kunyitwo ni guoya na mamake na maina-ini, tondu tutiwe undu uria Ngai aricoka gwika thutha wa nyumba yake guconorithio. Kugia na mbia ri gutingitukinyia hari Ngai, gukorwo wina ritwa inene ri ritingihonia bururi. Kira kingihonia bururi ni turire Ngai-ini, na nikio ndaiga Saulo ndari na kihonia, na nikio ndenda kuga kihonia giaku gitiri hau ureciria. Kihonia giaku ri kiri guoko-ini kwa Ngai. We waimire andu thutha, we wikaga maundu nigetha wikenie, withurire, we wikenagie, no uragage ngoro cia andu aria angi na ciugo iguru ni kuri Ngai. Ndienda kwariria mundu mwe haha na barothi ni njui ni ukunyita wega, tondu andu aya ni mathie we Saulo kuria Girigari. Nake Saulo ri ndakiri muthamaki, uguo no taguo twari na ihinda thirikari ĩrĩa yarĩ kuo nĩ kwagĩire na andũ marũmĩrĩire mũthamaki ũrĩa warĩ kuo, tondũ nĩwe warĩ kuo na nĩwe wathurĩtwo nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ marũmĩrĩire deputy president tarĩ mũthamaki, makĩmũtua mũthamaki ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, akĩaga gweterera. Na nĩkĩo ũrona bũrũri wĩna mathĩna maingĩ, nĩkĩo ũrona kwĩna ithingithia, tondũ nĩ kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo nĩ Ngai, na kwĩ ihinda rĩrĩa maiguithanĩirie, na kwĩ ihinda rĩrĩa matũma wa Kenya maiguire atĩ nĩ mĩaka 10 na mĩaka 10. No nĩ atĩrĩrĩ, akĩanjia gwetha ũthamaki ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo na rĩaiguithanĩirio rĩtarĩ ikinyu. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkegwatĩra ũtonga ũtaimanĩte na kũrĩ Ngai, kana ihinda rĩa ũtonga ũcio rĩtakinyĩte, eterera kũrĩra. Ũtonga ũcio nĩ ũgathira, kana ũtonga ũcio nĩ ũgakwagagia mũno. Hĩndĩ ĩyo noguo andũ aya marũmĩrĩra Saulo rĩ, nĩ kwagĩire na andũ aingĩ mũno, nao marũmĩrĩire atongoria, ona makanitha makĩrũmĩrĩra atongoria. Na nĩkĩo wonire makanitha maingĩ wĩra ũrĩa marutire nĩ gwĩta ateti platform-inĩ, na makanengerwo platform mahunjie, no maguta mao ti ma kũhunjia, maguta mao marĩ mothamaki. Na nĩkĩo marĩkia kũingĩra ũthamaki-inĩ, kũrĩ kũndũ kũngĩ ũrona mahetwo Biblia mahunjie. Hĩndĩ
hĩndĩ ĩyo nĩ gũkenio makenagio nĩ kanitha. Kanitha wa Ngai ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩrĩa rĩtarĩ rĩo. Koguo nake Saũlũ maũndũ marĩa ekĩte, ona arĩ mũthamaki ekire maũndũ matarĩ ma gũkenia Ngai, nake Ngai akĩrakara. Nao ciana cia Isiraeli makiuma Saũlũ thutha na nĩ aregetwo nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu umaga thutha na nĩ kĩrege nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũceraga na andũ arege nĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiaga kanitha ĩregetwo nĩ Ngai, no we ũthiaga tondũ nĩ njiyũru, ĩna ngumu. Ambaga gũthuthuria kinya kũrĩa ũrathiĩ kanitha, ambaga gũthuthuria kinya nũ ũrakũhoera, tondũ thimũ-inĩ yaku tũkorwo ũihũrĩtie atunja ta 20-30 othe ũkĩrĩkia kũhũrĩra ũyũ ũkahũrĩra ũyũ, ũkĩrĩkia ũyũ ũkahũrĩra ũyũ, nĩ wakĩrota ũyũ nĩ wakĩna. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ambaga gũthuthuria ũkamba kũmenya kana ũtungata wa mũndũ ũcio rĩ umanĩte na kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo ũrona kwĩna andũ aingĩ marahoerwo, handũ ha maũndũ maku marũgame ũkona nĩ kũhwererekera marahwererekera, tondũ wathire na meciria maku, nawe ũgĩtungatwo agĩgũtungata na meciria make. Ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũmwe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, na kũu ũrorete rĩ no gũkorwo tikuo, na arĩ korwo Ngai akũhũndũra ũcoke na thutha, ũcoke magomano-inĩ wanjie gũtuĩria kĩrĩra, na arĩcokorwo wacoka magomano-inĩ wĩre Ngai, niĩ Ngai nĩ ngwenda ũhe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũnjagĩrĩire. Kũgĩa na athĩnjĩri Ngai 20 gũtigĩtũma Ngai akũhingĩrie, tondũ Ngai witũ nĩ ũmwe. Mũini wa rwĩmbo raini araiga atĩrĩrĩ, tũngĩkerwo Jesũ arĩ rũgũrũ kana arĩ itherero, tũtikanateng'ere kuo nĩgetha tũkamuone. Gũka gwake ti hinya, no ũkorwo kũrĩa ũthiaga, no ũkorwo kĩrathimo gĩaku gĩ kwĩ mũtungatĩri ũthomagĩra kĩbanda-inĩ, no ũkorwo gĩ kwĩ mũtungatĩri ona tarĩ ekĩra thuti, no andũ matĩanagĩra maũthĩ o tũrĩa andũ marorire Saũlũ makĩona nĩwe wagĩrĩire, no Ngai nĩonaga mũndũ ũyũ ndagĩrĩire na nĩ agatũma andũ akwa makarĩa thĩna. Ngwenda gũkwĩra ũũ, kumagia na ũmũthĩ garũra meciria maku. Nĩ kũrĩ mũndũ warũmĩrĩire gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake. Thaa ici kwĩ mũndũ ũraikara Buroti Barothi no ti yake, nĩ gũtunya na atunyanire. Andũ arĩa marĩraga rĩ, andũ arĩa macayaga acio watunyire rĩ, wĩmenyerere, tondũ maithori ma mũthĩni makinyĩra Jehova iherithia rĩa Ngai ndũkahota kũrĩtiria. Nĩkĩ kĩratũma Barothi tuone kinya andũ a bamĩrĩ ĩmwe, ona gwĩciona nĩngwanahũrĩra thimũ, ũkona maratwarana igoti-inĩ magathiĩ gũcirĩra indo cia ciari, na tio mathũkũmĩte. Kĩu nĩ kĩndũ twagĩrĩirwo kũiguithania, tũikare thĩ twĩrane haha twĩke no na tũiguithanie, no tũratwarana igoti-inĩ tondũ nĩ tũrathima na hinya nĩgetha niĩ ndigie na indo iria nyingĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, indo icio rĩ tamenya itigakwagĩrĩra, no korwo nĩ igũkwagĩrĩra itikagĩrĩra ciana ciaku. Maithori ma mũthĩni makinyĩra Jehova iherithia rĩake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrĩtiria. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ihinda rĩrĩ tũrĩ rĩ, na arĩ korwo twatiga kũrũmĩrĩra andũ, na arĩ korwo twatiga kũrũmĩrĩra atongoria, na arĩ korwo twatiga kũrũmĩrĩra meciria maitũ ũrĩa maratwĩra, tũrũmĩrĩre Roho wa Ngai. Na arĩ korwo tũrĩra mahoya-inĩ, no kuonekane mũndũ ũmwe kana andũ erĩ mangĩrũgama no thingu, Ngai ahonokie bũrũri ũyũ ũgwati. Tarĩu rĩrĩa ndĩrethaga kiugo kĩrĩa, ndĩrethaga Ngai ahe kiugo kĩrĩa ngũka kwaria, tondũ ndaigĩte ũmũthĩ ndikũheana ndũmĩrĩri, ũmũthĩ ngũka kũhunjia. Ndĩraigua mũgambo wa njarĩria, na rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Ndaigua no mwaka ũyũ ũngĩ mweri wena nĩ gũgakorwo na mũiyũro ta ũyũ ũrarĩ kuo, na ũgakorwo ũhana oro ũguo, tondũ Roho wa Ngai akĩnjarĩria ndaiga atĩ o mwaka Ngai nĩ arĩthingithagia thirikari ĩno na kĩũndũ kĩritũ, kĩũndũ kĩnene. Rĩu nguga kĩ, tuge atongoria, tũhũthĩre kiugo atongoria, tondũ kũrĩ me thirikari-inĩ, kũrĩ matarĩ thirikari-inĩ, na Wakenya tũrĩ oho. Kaĩ ũtongoria wathingitha rĩ, na githĩ ti ithuĩ twathingitha? Rĩu nĩ wega wĩharĩrie atĩ o mwaka nĩ kũrĩkoragwo na kĩũndũ kĩrĩthingithagia ũtongoria, economy narĩo rĩgathũka mũno. Hoyahi Ngai nĩgetha tũteithie. Rĩu ona tũngĩũrĩra kũrĩ mũthamaki ndangĩtũteithia, no tuorĩra kũrĩ Ngai, hau nĩho ũteithio witũ. Hau nĩ mahoya marĩa mararĩ kũrĩa Naikuru.
Ndireterire kinya njigue makiuga hau mawere muthamaki bururi urire tondu ni moi na Akorino ni arute biu na ngiona Akorino matithia siasa matithiaga ande hinya muno kuona kinya kwina Madaraka Day umone ku we uri wa mona either way nema matithiaga tondu wale twarerirwo gukinyira ma kihoto na kurugama na maandiko no ni atiriri ni mangiramerithia atiriri na Ngai ni arakarite ni tondu wa watho ule wahitukirio warume kwa rume nona nikio kiraria bururi tondu Ngai aigire watho ucio takehera bururi ugutura thingithaga kinya riria gukagia muthamaki wa mugwanja tondu muthamaki wa mugwanja ni okaririo ni Ngai koguo kwina thina ti wa mwaka umwe ti miaka iri ti 10 ni miaka mingi koguo andu ni mahoe njoke njuge tuhoere Kenya muno tondu kuri ona kiundu gikuo gitaramenyekana kwina kiundu gikuo bado gikurituhira bururi muno na njikana ni mawatho ma mekurituha muno no ni kuronekana gatagati ka mawatho macio marahitukio kwina kiundu kiritu muno kirigwira bururi na tuhoere kundu gwitwa America nie ndie ndathi toko ni uri wathi aca ndie ndathi Ngai ni akuritwa kinjariria iguru rigi America muno kwina ihura ria Ngai rikugikuo iritu muno ni mahoe Ngai aria mekuo na ithuĩ tumateithie na mahoya nie njugaga maria Ngai anjariria onokorwo ngugite umuthi ndirenda kwaria ndumiri ndirenda kwaria kiugo tu nigetha we umenye ugubuata andu kana ugubuata utonga waku kana ugubuata ciana ciaku kana ugubuata Ngai Aisiraeli thutha wa guoya na kumenya Afilisti ni mehariirie nigetha mahurane nao handu ha marumirire Ngai marumireire Saũlũ o toria twarumireire andu magituhingica magitwira etagwo bottom up kuma na thi twabatite tukira andu atiriri ha uhoro uyu ni mukauririkana ni kuri hindi mukawethaga na mutikawoigua riu umuthiri tumite na thi kana twanjitie na iguru ni kuma na iguru tuikurukite na ngira andu ni makarira no hindi iyo andu matingianjitikirie tondu nabii witikagio wahinga kwina mathina maingi muno na njiri andu nona kiugo kiria kiahuthikire kia gwita hasura mundu wothe watumukire kanua watumurire kanua gake akiita hasura tio tidokirira niwe webatithirie na ritwa riu riari ihoere na rikarutiro igongona koguo wagweta ritwa riria na weta hasura ri waingiraga spirit-ini iyo kwina ihinda ria kue werutire igongona ria gwitigithukania na ritwa riu tondu weitire weyukirithia mundu agikinya kuria endaga magikinya kuria omendaga no kuma hindi iyo ri ritwa riu ni uriguaga ritwa riu kuma hindi iyo ri maundu maku ari othe meitire hasura handu ha mwambate no guikuruka muthia muikurukite kinya riria mukagia nondu wa kwirutira igongona riu mundu etherie na igongona riu werutire igongona njuge nindakwirire nindiaria uhoro wa kurekiria Sakahura na njuge roho wa Sakahura niraruta wira na mundu ucio ugwitwo Mackenzie ona nyito aigire atiriri mutioi kiria murarwa nakio na akiuga kitawalamba gucokerirwo ha mitambo-ini ino ringi riria igoti riaigire miriria ithikurio ni kuri magongona maria marutagwo andu makiuragwo na magathikwo koguo igoti rikiuga ri ni kwagirire kwambe guthio ni athinjiri Ngai marute igongona ria kwamba gukiria maroho macio tondu thutha wa miri no guthikurio ri yatwarwo mocarĩ na gũkĩihũra rĩ igoti rĩgĩcoka rĩkiuga andũ nĩ maheo mĩĩrĩ yao mageke atĩa magathike kũrĩa guothe kũronekire mĩtino mĩingĩ ĩroneka mũno nĩ kũrĩa mĩĩrĩ ĩyo yagereirio barabara-inĩ tondu roho ũcio nĩ ũraria matũũra marĩa mĩĩrĩ ĩyo yathikirwo mũndũ ũrathikĩrĩria kũ mũndũ wanyu wa Sakahura mwathikire mũrore kinya itũũra mũrore barabara-inĩ na mathĩna marĩa marĩ kuo nĩ kũrabatara ndungata ciĩiguĩte cigũkinyia kĩroho gĩkĩ tondu nĩ kĩroho gĩgũikara gĩkĩaragia tondu mwene magongona macio muoyo na inyuĩ rĩ andũ anyu nĩ marutirwo magongona
rekei tuhoere bururi, rekei tuhoyanire, rekei tunyitirire kinya ndungata nigetha tuhote kuruta wira wa Ngai tondu ti muhuthu. Tariu barothi wirite andu ati murute igongona ria gukiria roho wa Sakahura ri aiko tumetaga mahoya ma bururi ri ni megwitikira athiriri Kitawaramba Kitawaramba kai kwaramba garigi njurie nigetha mundu ucio igio guo ri he uri oi eni ate mutue kiria murarwa nakio na nima tutire twamenya tire na handu hau je manyitene mahoere roho ucio wi Sakahura ona ometeire turambwe hamwe tukurambwo hamwe aigire mutiui niki murwarwa nakio na araria mbere ya thirikari nakio giki aririe ri confidence na tiretigira forget ati after weka maundu macio mothe ni arandia kurugama na koiga uguo na taramaka ndeno saba no na mumutware hingi na mutware kuria guothe guthie Kitawaramba but mutiui niki kwa sababu Kitawaramba kai kuramba ni nini kuramba eti gucuna ni gucuna kugu ni kuga atiriri farafara ni kuotha kamera aconira no ngitatu ngatiri tumire farafara tuhoere fara ici tumire tuthie kinya kuu Sakahura yo tuhoe andu matingitikira no mekuigwa guoya kugu mundu hari ariri ni ahoe tondu tuhitito na njira ciothe afristi roho afristi ni utengeranitie na ithuĩ muno no tuhitite na mathina mothe tukahitwo ni Sakahura tukahitwo ni mathina maria mekuo magoti kurituha ni ndamwiraga ni gukarituha muno gukira mbere mukiaga gwitikia nangi makoragia ona thio cio waku twaragia riu gutari kuritu ona tutari turagia no utongoria uria wikuo na riu urathi no muhingu na nie ndiaragia nigetha tuone thina njaragia nigetha tunyitane tuhoe toguo tuthiuruka tukihoyaga na Ngai witu ni aiguaga roho wa afristi no uraruta wira no kirutaga wira ri barothi iguru ni kuri Ngai aria megwitikira gucokerera Ngai kiuhukanio kiria gikuo ndira kura Kenya kwina kiundu gikwiyumiria kiuhukanio kiria gikuo ri waikara hari Ngai no gigukuhituka no koro wikara no uge waku no saba waku no konanagia ati we ni weri ni ukuona mathina maria meguka thoma raini ya Kanani na akiageterera mithenya mugwanja iria yatuitwo ni Samueli no Samueli ndaigana guka Gilgali na wandu wa Saulu makiambiriria kuhurunjuka aya reke tutherie hau Saulu ri kuri thiku iria ciatuitwo Samueli akoro akinya Gilgali ciari thiku mugwanja tondu Aisiraeli ri matiathiaga mbara matambite kuruta igongona matingethire matambite kugia na igongona ria uiguano na rikio family ingi ituraga irwaga ni hinya muno kuigwa mundu uraruta igongona ria uiguano wa family koguo Aisiraeli ri mambaga gwika uguo nigetha mathie mbara ri ona ingikuranga twi mbara-ini ri ndungingutha ndungindwira tondu tugiire na igongona ati tutingirwa na tutingimenana magicuka makiruta magongo ni kwari kinyaga magongona ma mahaki no ni atiriri Saulu ri akiona Samueli muthinjiri Ngai ni aikarire muno matuko maria matuito okeri ndanoka no Samueli ri kuri ihinda riria abatie guka tondu ni aragia na Ngai ni ambaga guthaitha Ngai nigetha agithi kurutira ciana cia Isiraeli magongona ri igongona riu rikagia na gwitikirika no kinya muthinjiri Ngai ebangi na ni kuri andu kinya muheanaga thina ukaigua thina uria waheana ukaigua kinya ni kuri magongona matari ma ndagika iyo ni kuri magongona ma kuhaririria ni kuri magongona ma kwamba guthi kwehingira na nikio njiraga mundu ni wega kugia na muthinjiri Ngai kinya ungiima kuria na kunywa ni tondu waku tondu ti ingi barothi mangihinga kuhinga nyundu waku na ndakui na ni kuri tofauti ya muthinjiri Ngai na muhunjia muthinjiri Ngai akuaga mathina maku akamaigirira ciande ta ciana ciake muthinjiri Ngai no muhurire thimu thaa 8 cia utuku noe no muhunjia ni gukwira ni urathukiria muci thaa icio kuhuraga ri no muthinjiri Ngai ekwoya thimu na mwarie oko ni mahoya muhoe to ni njui ndugikihoera thaa 8 cia utuku kugeithia muhunjia no ni ukuhura wina emergency na muhoe muthinjiri Ngai no mwite na ime kwina mbura ni tondu ni akuite murigo waku yani ni undu ukoragwo wikirito thiine wake ni Ngai ti undu wa gwetherera
ona ti undu ati ni amuro ni undu ukoragwo wikirito thiini taru baruthi andu aria nie ngoragwo nao ri hoyaga nao aria manduite muthinjiri Ngai ri ni hoete nao ihinda inene muno ngahoya na andu mena mathina maingi muno ni nguririkana twi guku kindu ta miaka 3 mithiru kindu 3 ina andu aria ndanakorwo nao magoka makanjira ndirenda utuike muthinjiri Ngai wakwa uhoyagire kinyo umuthi ututie twarekania ona riria kwageire bara cia online manduire muthinjiri Ngai wao makiuga uyu anahoera ngona Ngai uyu anahoera njira ciakwa ikahinguka anahoera ngona maratathi anahoera mundu itu akahona cancer tanu tuhoire mwana umwe haria kanitha-ini mwana utaragi andu maimite Meru magoka makanjira ithui tuiguithikite we wahoera mwana uyu ni ekuhona ngioria thina niki ndaragia no iko magerio mangi ukaginya ukore huritwo na mahiga ngioria Ngai mwathani ndaragia na gwatuika nini ngimera ingira ikanitha-ini ndakorirwo ndakinya twathi twagoca ri ngigua ndikwamba kuhunjia ngigua kwina muraika wanjikurukira ngiguithika ni hindi riu ya kuhoya ngeingiria andu mahoya-ini ngita mwana ucio ndeta mwana ucio ngira andu aya njiriro mwana uyu ndaragia maimite Meru na Ngai ni muira wa uhoro ucio twamunengera microphone ndaririe no ngirora page ni yakwa Facebook ni ukuona no reke ngwire iguru ni kuri Ngai ndirakwira twetanire na iguru tugitana ndihoya-ini ndithiri kuota ya mahoya ngigua mugambo wa njira ni uguo riu ni ekwaria kira Ngai ngiuria Ngai ni we ni uranjira kana ndikae kumwira arie age kwaria ngigua mugambo wa njira ni kwaria no kura we na riu kinya ni werire andu etikia ni igana metikitie Ngai ni aragia ni igana metikitie na andu ni moya moko ningi abo kwaririe psychologically yala ingi anga kwaria ai ndakora tukurikia mahoya ri ahunjia mugeragira maundu maritu ti mahuthu he mundu muhunjia njiraga ati ahoyagira andu haria ni Ngai ni amuhete neema yo ya kuhoera cionje na igathie riu ri ngwiciria ni akinyire handu muhunjia ucio akimenyera Ngai akona ni kau akiri kaundu kahuthu ona we ngara haha nguhoere no mahoya-ini akinya gatagati akiona ndarokira ndarenyagunyia muhunjia no atamire ihenya ne no orire haria Kencom igatwiraga atiriri twabundithagio horo wigie kumenyera Ngai tu ni amenyerete neema yo ni yake riu kinya agetiaga akona gatari undu wake ti wa Ngai niguo we uri onire ri ni kukwira atiriri iguru ni kuri Ngai ni ria ndaheire mwana ucio microphone ngimugeithia akigeithika ngiuga riu Ngai ona ngiaga kwaria undu ungi Ngai ni ati andu ani maigwa ni maigwa ni aria ngiuria atiriri Ngai na ngoro ngoya kumunengere microphone hindi ingi age kwaria ngigua kiuru ginjira Ngai hamwe nani ngiameria we tiri muikara hale thutha-ini ndaria ngimwira atiriri taria akiaria ringi ngimwira taina rwimbo akina rwimbo kibungo kimwe ngigua kanitha yaugiriria yothe ngimenya kumbe Ngai ukoragwo thiini witu kumbe Ngai tutikana hoe na twina anga yani ndagire na hinya muno we ndugathake ureheirwo mundu we ndararia na marakwira ati ni ekwaria niwe twarehera turerirwo ati tugoka kuri we ni hoyagira andu na makona Ngai no Ngai ri agika kiundu kia magegania ni ngwendaga kuga atiriri ni wega kugia na muthinjiri Ngai akunyitaga wina thina na utari thina ni ona ingi makite kanitha ino ni andu aria ndanahoya nao matari kindu ona itoi kana ni tukagia kanitha na Ngai agicoka akimarathima riria maiguire ni turaka kanitha nikio Ngai ya kanitha yo yakagwo ni andu kinya itoi tondu ni monete Ngai angime Kenya angime mabururi ma nanja ni ngwenda kwira mundu gia na muthinjiri Ngai tondu Samueli ri ari muthinjiri Ngai wa ciana cia Isiraeli no ciana cia Isiraeli ri ni mathiaga makaima njira-ini ya Ngai na nikio rona kinya ni methureirie Saulo makamutwa muthamaki ti Ngai wa mutuite ni wega kugiaga na kindu kana kugiaga na kindu kiria Ngai agutwireire kio ni wega Ngai akuhege kirathimo
kiria Ngai atuite nikio gukira irathimo iria andu meethagira matuko ni magikinya na Samueli ndanakinya haha niho andu moreire ni wahoero no hari ureciriirie ugutongera kana ukuhonera hau niho wanjagirio mathangania ukona na mahoya macio no ndu ndahoeirwo Ngai ucio nikio kora mundu ena atungatiri hakuhi twendi tondu no wona kinya mutungatiri Ngai tataramuigwa ta ikara muno nake Saulo akiona Samueli yaikara muno ndari aroka na tondu ni njitiriirio maguta akiriganirwo waitiriirio maguta mothamaki ndaitiriirio mothe njeri Ngai ta thoma igwo riekire ndio ucio Saulo akiuga atiriri ndeherai maruta maigongona ria njino na maruta ma uiguano nake Saulo akiruta igongona ria njino igwe o riria arikirie kuruta igongona riu Samueli agikinya nake Saulo agithie kumutunga mugeithie Samueli akimuria atiriri ni atia weka nake Saulo akimucokeria atiriri riria nyonire ati andu ni marahurunjuka nawe ndunoka ihinda riria riatuitwo na ati Afilisti ni megwicokanagiriria kuu Mikimashire ndeciria atiriri riu Afilisti ni megwikuruka moke manjukirira guku Gilgali na ndithaithite Jehova niguo twitikirike niwe ni undu ucio ndaigua ni njagirirwo ni kuruta igongona ria njino Samueli akimwira atiriri ni wikite undu wa ukigu ndumenyereire riathanire ria Jehova Ngai waku akuheire korwo ni wikite oguo ni ingiahanda uthamaki waku thiini wa Isiraeli uture tene na tene no riu uthamaki waku ndugutura no igwa maundu maria Saulo weka akiaga gweterera ihinda riria riatuitwo ni Ngai akihuthira ihinda riria we atuite kwena ihinda ria mundu na ihinda ria Ngai na nikiro na kinya meci mingi ithirite tondu twitu mahitia tungitukaga ukagweterera itwa ria Ngai wi ukagia na itwa riaku ugakora ni mwagena na ngero kana ugakora ni wate muci waku no kira muthuri enda kuhikania hikani uya ti uguthia kugira akahikania muthenya uyu tondu we ni ugeire na itwa riaku mbere yaku gundu wothe utaneka wecirie wega no gima hindi ria Samuel mundu gwito Saulo onire ciana cia Isiraeli ni mekuhurunjuka methiire ameririe atiriri ndeherei indo cia magongona aria makihuraga magongona igongona riri hinya ndeherei indo cia magongona na riria ciukire Saulo akiruta igongona ria uiguano akiruta igongona ria mahaki no maguta make matiari makuruta igongona mari mothamaki ni tore tuonete muthamaki aheto pulpit ahunji no maguta make ti makihunjio tima hunjia ni mothamaki athamakire bururi hindi ria arikirie kuruta igongona uyu muthinjiri Ngai nake agikorwo ni andu ni matengeraga kinya kuruta igongona ono toi kana ni muthinjiri Ngai ono toi no riu thiku ici bureke ngwire baruthi mundu kumenya kuhunjia online ni atuika muhunjia ni ambia kuruta magongona na kaje kuruta magongona ona ndunamenya mundu ona we mwenyewe ndoi igongona riruta gwati nake Samueli tondu anona magongona makiruto akiruta na mwiro wake na meciria make riria arikia kuruta na ihinda riria riatuitwo ni Ngai uyu Samueli agikinya nake Saulo agitengera nigetha amutunge amugeithie nake Samueli akimenya maundu mara mundu ekite akimuria ni atia ugo weka ni kundu wa ukigu muno tondu riu wathi kuninithia ciana cia Isiraeli riu uthamaki waku werekera guthira tondu wa kwaga gukiririria utongori uria twinaguo urathira ni tondu wa kwaga gukiririria utongori uria wikuo urarituhira muthamaki uria wikuo ararituhirwo ni tondu ni aremirwo ni gukiririria ihinda riria riatuitwo ni Ngai ona riu andu aria mekuo guti mundu tarenda kurugama muthamaki no matirenda gwetera ihinda ria Ngai ndegwire kinyangi makiuga mathiete kundu ndini kumarari maraiga twacothiriria na mbere ni turona mwihoko witu wi haha ona he mundu ndaigua ukethe radio-ini fulani ngithikiria thaa ici rucini oiga mistake iria kuona andu ama thirikari maguo ni kumenya thirikari ino ti uhotani warikuo ni Ngai wa miheanire ni Ngai koguo meka kuma kwaga kwenda kwa Ngai hau niho thina gukorwo maguo kumenya matiahotanite ni Ngai wa miheanire niguo
na riu uhoro kiri haha uhoro wa kwiyamura tau ni gwire kinyange makiuga macotheririe Ndindi Nyoro arengi maraiga macotheririe Rigathi arengi marenda Peter Kenneth Wanjoko eta Wanjoko Wanjoko na kaithi toye gugiuka na arengi na Kalonzo eto megugiuka no ni atiriri magiriro mambe meterere ihinda riria rituito ni Ngai kinya mundu aiguithike na kuu thiini no kire tureka ri ni gutuo maratuo ni andu Ngai atambite gugutua no ririo gweterera ihinda ria Ngai ya gutua Ngai agakuhe gwitikirika no ni atiriri riu moya atiriri mundu agienja kuhura thirikari ino wanje kumihurira haha ri na andu riu mare no me against na no tongoria uria wikuo ri ni mathina maria mekuo ri mundu uri uraria muno ri oine yo ukoya giti andu manjitie riu gwetha iti ona mundu ria wahotire kuhura Uhuru muno ri ni tio wonire iti riu aria megukihura ya muno ri ni to ite maragietha no ni andu maratuma meke uguo matireka ni tondu wa Ngai ihinda riri magiriiro tuthie maruini twambe tuhoere uthamaki uyu wihande nigetha mathina maria mari kuo mathire no atongoria twinao ni marikitie kinya kuruta magongona na makeyamura magatuanenie kina ni ngatuika kina na ugathoni wa Mucomba ni ngatuika gavana no ihinda tiki mundu ararora ground no ni atiriri na ari korwo twarora uria Ngai we mwene endete gathoni wa Mucomba gutikindu Ngai atangimutua ihinda ria Ngai ria kinya atongoria rega gutikindu Ngai atangimatua barothi gutire kindu Ngai atangutua umuthi ritwa rire wina rio ni Ngai utumite rikinya hau na Ngai atumite rikinya hau hena undu ungi wi mbere akuhaririirie nigetha ritwa riu ri rigatuika uteithio kuri mundu ihinda ria Ngai no rio riega hindi iria Samueli okire amwirire atiriri tondu ni wika undu wa ukigu ri nundu wa kunyararithia maguta ri uthamaki waku ni ungiatura muno no ni tondu ni weka uguo ri uthamaki waku ni weka atia ni wathira na Ngai akiuga ni ndioneire mundu ungi ukundungatira no menye Saul uyu no werito athia akanine muthamaki wa kuria kiria Agagi muthamaki wa Agagi akiruthio munine na andu akiothe na kindu giothe ki moyo ukinine Saul ri na mbuto yake ri uria riro ni Ngai tiguo ekire athire gwika maundu mangi Ngai akirakara tondu kiugo kiugaga ni kuri na indo imwe etigeirie no ni atiriri maundu mau uratigia na hau ri maundu macio matagirire mena hau ureigira ri tigana namo tondu matiguteithia na matiendeithia no twetikira kugera raini-ini ya Ngai ni kuri no hotani twetikira gwikaga maundu na ihinda ria rituito ni Ngai bururi witu ni ukuhona muthamaki witu agie thayo munini wake agie thayo magavana magie thayo gute kurumano atungatiri tugie thayo mecii kugie thayo tutekurumana tondu kiria kia bata no gwikara Ngai-ini ukwenda the tulekerea ya mathamito mathirire mathirire ni mathirire thank you muno yes thank you gwenda kuga atiriri yes tutiguthoma uthio thome ibuku ria Samueli 7 urutie 5 andu acio ni macokire makiona Samueli wa mbere 7 kurutia hau 5 andu acio ni macokire makiona mahitia mao na magikora muthinjiri Ngai ogwitwo Samueli makimwira riu ni tuonete mehia maitu tuthaithanirire hari Jehova nake Samueli akimera unganai inyuothe kuria Mispa na ni ngumuhoera Ngai mathi kuo kiugo kiugaga atiriri makioya mai magita kuu yani ni gutheria hekaru magitheria nigetha makorwo me kundu gutheru nake Samueli agithaithanirira andu acio Biblia kaiga atiriri kari-ini ga kenda Samueli hindi ria onire ni metikira mahitia mao anyitire kagondu kanini ni kindu kiruo gakiruto igongona ngwiciria ni urona kana gaku kanyititwo gakaruto igongona makinyita kagondu kagitunyukithio nyina gakiruto igongona ria njino nigetha ritikirike nyina oikianagia nyina ikiiguaga ruo na riu igongona riu ri
rĩgĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai akĩohera ciana cia Isiraeli. Tũngĩgĩa na igongona rĩ, Ngai witũ no atuohere. Tũngĩgĩa na magongona ma ũiguano na family rĩ, Ngai no atuohere. Tũngĩgĩa na magongona ma bũrũri rĩ, ma ũiguano rĩ, Ngai no atuohere. Atongoria aitũ mũngĩenda rĩ, mũgĩe na magongona na kũhoya Ngai mũno rĩ, no mũhote kũnyitana na mũtuge kĩndũ kĩmwe na Ngai amũtue kĩrĩa mwendaga. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ kũhoya na kũrutaga magongona marĩa magĩrĩire na kũgĩa mũthĩnjĩri Ngai wa kũrutĩra igongona rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nawe ũtuĩkage mũhoi na wĩrage Ngai agũtongoragie. Tondũ tũina rwĩmbo tũkaiga ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ona thiaga thĩinĩ wa roho. To kũina rwĩmbo na ũhoro ũcio nĩ ũrĩgũteithagia na ũgatuĩka umithio harĩ we. Njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Hunjagĩria harĩa taũni stage-inĩ ya Mũrang'a. Ũngĩũka hau ũguo nĩ ũkuona kanitha ũkoragwo na hema nene hau ũguo. Nĩho tũkoragwo mũthenya wa Sunday, mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa building ĩtagwo Moroline House. Ũngĩambata kũu ngoroba ya mũico o warĩkia stairs mũrango ũcio nĩ niĩ ũgũkora mũthenya wa Wednesday kuma thaa 4 kinya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Naguo mũthenya wa Friday ndindaga haha bypass ya Rwai. Umĩte na Kamakis woe ngari uge wĩgo stage ĩtagwo Samata. Waringa tu na Robi River stage ĩyo ĩ hau nĩ ũkuona kanitha. Umĩte na Kangundo Road ũkuoya tũkari tũrathiĩ na Kamakis nĩ stage ĩmwe. Uge wĩgo Samata ũkĩre bara icio ciarĩ kanitha ũcio ũronekana harĩa. Namba ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩũra nĩ 0723 006 332 0723 006 332. Na ũngĩtũteithĩrĩria gwaka kanitha ũcio nguga Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. We wa mũrĩtũ gwaka Ngai, gwakĩra Ngai kĩgongona, gũteithia wĩra wa Ngai, gũteithia ũhoro ũrĩa mwega, wĩ karibu tũteithanie nawe. Ngai akũrathime. Ũngĩenda nduĩke mũthĩnjĩri Ngai waku no namba ĩyo kuoya njetha na WhatsApp na nĩtũkũhoya. Barikiweni sana na wapenda. Toe. Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe, nĩndagũtĩĩa Baba na ndakwambararia nĩ tondũ wa kanya kau kanini watũhe ga kwaria kiugo gĩaku Baba. Ithe witũ nĩtwakũhoya mwathani nĩ tondũ wa bũrũri witũ, mathĩna marĩa makoretwo marĩ kuo. Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtũteithia nĩ tondũ ugaga we nĩwe wĩkĩranaga nguraro na we nowe ũcokaga kũihonia. Bũrũri witũ nĩ ũgĩte nguraro mwathani, gũtirĩ andũ matarakaya, arĩa me thirikari-inĩ, arĩa me mwena opposition, athĩni, gĩtonga na mũthĩni no tũrakaya, mũcirika gwatungatĩri no tũrakaya. Mwathani ũrotũteithia. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ angĩkorwo mwathani nĩ tũrĩ tweka maũndũ mokĩgu ta ũrĩa Saũlũ ekire, mwathani twahoya kũrekerwo nĩwe nĩ tondũ Aisiraeli arĩa monire mahĩtia mao nĩ mathire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha amathaithanĩre kũrĩ we. Nĩ tuonete bata wa mũthĩnjĩri Ngai, nĩ tuonete nĩ wa bata mwathani, tondũ rĩrĩa agũthaithire nĩ woheire ciana cia Isiraeli. Mwathani twakũhoya tũrekere na ũndũ wa tha ciaku mwathani. Andũ aya nĩ ndamarĩria kiugo mwathani, njũĩ atĩ kwĩ ngoro imwe nyinamu ciagĩte thayũ, angĩ nĩ kũrwara, angĩ kwaga wĩra, angĩ me mabũrũri matiganĩte na no maranyarirĩka. Mwathani ndatũma hinya waku na ũhoti waku ũromanyita na guoko gwaku kũrĩa kwĩna hinya, nĩgetha ũmatongoragie, nĩgetha Baba mathĩna mothe makinye mũthia, tondũ we wĩ Ngai. Arĩa magĩte maratathi ma wĩra mwathani ũromahe, arĩa maimĩtwo visa mwathani mahe. Jesu arĩa makoretwo magĩbutwo mawĩra mwathani ũromateithia, monagĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũrĩa wothe ithe witũ nyũmba iramomoka mwathani ndakũhoya ithe witũ ũrotũma ũndũ ũyũ ũrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ we wĩna hinya na ũhoti, wĩna ũhinya wa kwarĩria mũthamaki, kwarĩria ngoro ya mũthamaki ona mũnini wake ona thirikari ya twĩnao. Mwathani nĩ tũĩ ũngĩgweta kiugo kĩmwe ũmomori wa manyũmba no ũrũgame, na tondũ we wĩ Ngai ũiguaga no ũhingagia, twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ ũgwĩkĩka, nĩ tondũ andũ aku no ngoro ciao no irĩkena na icanjamũke, tondũ we wĩ Ngai mwega. Rĩu twagĩkũhoya ithe witũ, tũĩ nĩ waigua nĩ ũgwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ũguo nĩguo twahoya rĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa Mũriũ ona Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Thank you so much mũrori wa Baramothi wa Thayo TV. Ngatho nyingĩ nĩ gũtũrũmĩrĩra. Tabarĩra no ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, arĩa wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mwako wothe ũraka kanitha, cukuru, mũkawa, thibitarĩ, flat roof, apartment, nyũmba cia gũkomborithia na kũrĩa kũngĩ guothe gwakagwo, floor ciothe, corridor, veranda kũrĩa igũrũ, kũguo gwĩkĩragwo terrazzo. Andũ arĩa mekagĩra terrazzo kwa ũbacĩrĩri na gũtigĩrĩra nĩ magwĩkĩra kĩndũ gĩgũgũkenia gĩgũtũra nĩ Express Terrazzo Center. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000 kana 0798 008
ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Matu nĩ gũkũhete ũhoro wĩgiĩ Viramax na mũgũnda wĩ harĩa highway-inĩ, na mũgũnda ũcio ndio 400,000 deposit of 50,000. Namba ciao cia thimũ nĩ 0798008008 na nĩ ũgũkinyĩra, na nĩnjũ nĩ gũkũhe maũndũ macio mangĩ mothe. Title deeds cia mũgũnda ũcio wothe nyeni ndĩ nacio nĩ ũndũ wa security yaku, nyendaga kũiga nĩgetha ngakwashua atĩ ciĩna title, kĩndũ nyonete na ngahutia na ngaiga, na nĩgetha gwatuĩka nĩ gũgũthiĩ transfer maũndũ makwa me mahũthũ mũno makĩria. 0798008008 gakomeire highway 50/100 ukairigĩrwo na ũgekĩrwo gate na ũrendio 400,000 with a deposit of 50,000 ũrehe icio ingĩ within 4 months. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Viramax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50/100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Viramax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.